Abraham Kirigwe ekurokete mugunda gutua macani o ta mutugo no thaa imwe na nuthu aigua mururumo munene na agunwo ni kuigirira ndira cia nde na gwithara atanahobanirio ni ituika atiriri nyonia tumite tweka atiriri twa dance nini ndeta Kirigwe uma haria ndamwira atiriri woi Kirigwe ndumire Kirigwe umira in fact ona ni Ngai undeithirie tondu ni ihenya ri ndeithirie na taru ngirora mugunda uria kuma mboga thaa ici ni turaria history. Macani, mbembe na mimera ĩngĩ ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko wa ene mĩgũnda ĩno ĩgĩthererio na kũmatigana hathara nene. He macani mathiĩte magaikũrũka nginya kũrĩa kĩanda. Hararĩ mbembe, hararĩ mboco irahandĩtwo nĩ maitũ na rĩu ciothe cikũrũkĩtio igatwarwo kũrĩa kĩanda. Kũrerĩkana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ituĩka rĩrĩ nĩ maĩ marĩa maiyũrire itangi-inĩ rĩrĩ rĩa kambuni ya maĩ ya Kahũti amu thutha wa barabara ĩno ya Gatara kũrĩka gwakwo maĩ ma kĩguo matiatemeirwo njĩra. Harĩ wa Mũcaina agũthiĩ Nairobi ũrĩa ũkerũrĩire Kagaa na harĩ wa Kundeni nowe Kahũti na harĩ ũngĩ na ngĩrekĩrirwo rĩu thutha yothe ĩkomanĩte hau makĩria mĩberethi 6 ya maĩ o rĩmwe tũikaraga ũgwati-inĩ tondũ no ĩtuthũke tukuo ni maĩ mau mothe. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Kahũti ũrekwĩra harĩ na andũ marahingire mĩberethi ĩrĩa ĩrutĩte maĩ itangi-inĩ rĩrĩ na kũmatwara matũũra-inĩ ũndũ ũrĩa makũmithĩtie na njĩra nene. Tũroria atĩrĩrĩ otuma tũthondekere nĩ ũndũ wa gwetha thayũ tũtikanone nĩ ũgwati ũngĩ ta ũyũ tondũ na kona andũ moima kuonana na kona ngũkĩraga ha ngorirwo ndakĩra ta ndagĩka 10 nona nĩngĩthereririo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩtie kũrĩhwo hathara ĩno yothe amu kĩrĩa kĩrarĩ mũgũnda-inĩ nokĩo kĩrarĩ mwĩhoko wao. Riu ene mĩgũnda ĩno marenda menjerwo mĩtaro ya maĩ ma gũte kĩguo amu mbura nene no irathiĩ na mbere kura nĩguo gũtikagĩe matuĩka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatara Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.